Bũrũri wa Kenya watanyaga gũkorwo thecete andũ milioni 10 gũkinya mũthia wa mweri ũyũ wa Dithemba, no rĩu no andũ milioni 3 mathecetwo njanjo cierĩ thikũ 22 mbere ya kũinĩkĩrĩra kwa mweri. Nĩ ũndũ wa ũnini wa arĩa mathecetwo, thirikari yoete ikinya rĩa gũtwara njanjo hakuhĩ na mũingĩ na kwamba kũgĩa na ũnyitanĩri na kanjũ ya ndini nĩguo njanjo ici itwarwo nyũmba-inĩ cia ihoero. Rĩu tũbangĩte gũthiĩ kaunti 17 na tũrathiĩ makanitha-inĩ na mĩthigiti-inĩ tondũ kuma ũmũthĩ atongoria makanitha nĩ metĩkĩra Ministry of Health ĩhingũre handũ ha gũthecerwo njanjo makanitha-inĩ maitũ na mĩthigiti-inĩ itũ, nĩgetha rĩu gũtigakorwo atĩ tũrathiĩ gũcaria andũ a gũtũtheca o nĩo megũka atĩ twarĩkia kũhunjĩrio twauma tũgathecwo tũkainũka. Kũringana na ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, mabũrũri mabatiĩ gũkorwo makinyĩtie ũheani wa njanjo ya COVID-19 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40%, no gũkũ bũrũri-inĩ thengia wa thirikari kwamũkĩra ũteithio wa njanjo ici andũ matireyumĩria gũthecwo. To date, we have received a total of just over 20 million doses of the vaccine. We have administered 7.6 million doses of this vaccine. That means we have at least 13 million doses of vaccines available to us to deliver to Kenyans in the shortest time possible. Thirikari yugĩte kambĩrĩria gĩbarũa gĩa kũrehe njanjo ĩrĩa yũĩkaine ta booster wona mũingĩ wetĩkĩra gũthecwo njanjo iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We are still dealing with the primary dose, second dose, so on. So we have not yet considered giving boosters in the country because of where we are in terms of our vaccination, but also in terms of the availability of the vaccines. Ikinya rĩrĩ rĩoetwo rĩrĩ mũhĩrĩga mwerũ wa mũrimũ wa COVID-19 wonekanĩte mabũrũri-inĩ mamwe na thirikari ĩrehĩka gũtheca andũ aingĩ nĩguo kũmagitĩra kumana na mũthemba ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.